na muthenya Oh, hallelujah. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura tũtuĩke gũthaithi rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũringaringa na gũtwarahũra na gũtũhe mĩhũmũ na gũtũhe muoyo. Jehova Ngai makĩria gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai na twakũnenehia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ Jehova Ngai nowe wika wagĩrĩire kwambarario, nowe wika wagĩrĩire kũgocwo, nowe wika wagĩrĩire gũthathaiyo. Gũthera nĩwe Ngai we ũtũraga muoyo. Tũnyihĩte mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ithuĩ Jehova Ngai ũgũrĩte na thogora mũnene ma wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũguo. We Jehova Ngai watwendire ona mbere ya tũkwende, we watũthurire ona mbere ya tũgũthure. Jehova Ngai ũgĩtũhe ũhoti wa gwĩtagwo ciana ciaku, na ũgĩtũhe ũhoti wa gwĩtanagio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai we ũtũraga muoyo. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ wĩ hinya ta waku Mwathani. Gũtirĩ Jehova Ngai ũngĩringithanio nawe. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, no Jehova Ngai we wĩ Ngai wĩ matũ, wĩ Ngai ũtacũngaga na ndũhĩtagwo nĩ toro. Hĩndĩ yothe Jehova Ngai ũkoragwo ũgĩtũcũthĩrĩria. Guoko gwaku kwĩna hinya na kwĩna ũhoti, nĩkuo kwahonokirie Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ wa Misiri. Jehova Ngai ũkĩmatwara Kanani. We nĩwe Ngai ũrĩa tũratanya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ manene ũgwĩka. We nĩwe Ngai tũrauga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. No ũngĩringithanio nawe Jehova Ngai, no ũngĩringithanio na hinya waku mũthamaki wa thamaki. Guoko gwaku Jehova Ngai kũu kwambararagia mũthĩni kuma rũkũngũ-inĩ akarĩanĩra na anene. Guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya kũhonanagia. Guoko gwaku kũrĩa Jehova Ngai gũtũrutaga mĩnyamaro-inĩ. Nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakũinamĩrĩra Baba, nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire. We nĩwe Baba witũ, nĩ ũtwendete Jehova Ngai, ũtũtuĩte ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe tũrĩ, kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩwe Jehova Ngai ũtũhete. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhũrĩra gĩthũri tuge Jehova Ngai twĩhete. Ĩrĩ Jehova Ngai we nĩwe ũtũkinyĩtie ha tũkinyĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai we ũtũraga muoyo. Niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ tũratambũra atĩ nĩwe Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ tũragũtambũra atĩ we nĩwe mũthamaki witũ, we nĩwe mwathani witũ, nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twakũnenehia, tũrambararia moko maitũ na igũrũ na ngoro citũ kuuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Jehova Ngai, wĩ mũtheru Jehova mũnene wa ita. We Mwathani ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ twarehe mbere yaku, rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Jehova Ngai nĩ tha ciaku itũmĩte tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciaku itũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Nĩ tha ciaku itũmĩte tũkorwo twĩ na hinya. Nĩ tha ciaku itũmĩte tũkorwo twĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũragĩkũnĩa ũgoci wothe na tũgagũtĩĩa. Twakũhoya gũtherio nĩwe Ngai, tuohere mehia maitũ kũrĩa Mwathani tũthiĩte na njĩra itagĩrĩire tũkogoma. Baba ũrogĩtuohera na ũtũtherie na thakame ya Jesũ, nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ wega Jehova Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa irathimo ciaku. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra mbara. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũhonio. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na marĩa ũreka na marĩa ũgwĩka. Jehova Ngai nĩ tũkwĩhokeire mũtũrĩre witũ. We nĩwe Mwathani mwĩhoko witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Tũtirĩ na ũngĩ tũngĩteng'erera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga we Jehova Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ na ũngĩ ũngĩtũteithia gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Jehova Ngai ũngĩaga gũtũteithia rĩ, no ũngĩ ũngĩtũteithia. Ũngĩaga gũtũhonokia rĩ, Jehova Ngai no ũngĩ ũngĩtũhonokia. Githĩ tiwe Jehova Ngai tũcũthĩrĩirie ta ũrĩa ndungata ĩcũthagĩrĩria mũmĩandĩki? Githĩ tiwe Jehova Ngai tũnyoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa thwari gĩanyotagĩra maĩ werũ-inĩ? Ũguo nĩguo tũkũnyoteire Mwathani. Gĩũke wĩiyũrie ngoro citũ na wega waku, gĩũke ũtũiyũrie na hinya waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya ũyũ tweneana harĩ we Ngai,
ututongorie mwathani no tuteithie tunyite na guoko gwaku kwa urio ndukareke tutherere Jehova ndukareke tugwe marima-ini ndukareke mwathani tuhingwo ndukareke maguru maitu maingire mitego-ini ya ngoma mwathani urotuhonokagia o muthenya ndagika o ndagika mwathani urotuteithia ni gukinyaniria iroto citu muthenya wa muthi tutwariririe irathimo citu Jehova ndukareke ona kimwe gicererwo irathimo cia mwaka uyu no nginya tungiciamukira rucini ruru ni twarathima muthenya uyu ni twaurathira ni muthenya wa kirathimo ni twaurathira ni muthenya wa uhonio muthenya wa muthi ni muthenya wa gukurwo aria thumohetwo Jehova Ngai ni uramohora we Ngai mutugi gutire Ngai uhana tawe. We just worship you, Lord. We bless you, Jesus. We worship your name, O King of glory. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai we ũtũraga muoyo. Twanyiha mũno makĩria magũrũ-inĩ maku. Jehova Ngai nĩwe twĩhokete. Riu Ngai mwathani tukiambĩrĩria tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ tweneana moko-inĩ maku mwathani nĩgetha Jehova Ngai ũtũtongorie na ũtwarĩrie na makĩria Jehova Ngai ũcio ũrathikĩrĩria ngoro yake nyinamu mũrwaru akinyĩte mũthia mwathani ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ũreka mwerũ mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrahe wĩira rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrerũhĩria wĩira nĩ kũrĩ na mũndũ ũragarũrĩra rwĩmbo Jehova kuma rwĩmbo rwa macakaya ambĩrĩrie kũina rwĩmbo rwa ũgoci woi Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa muthenya uyu ni kuri na kiundu gigwikika mwathani nigetha miturire itu twike ya gucenjia we Ngai munene na we Ngai we hinya gutiri undu kuremaga thiini wa muthenya umwe Ngai no utume wike kiundu gya kugarura miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu riu tweneana na twehotha kuri we nigetha Jehova Ngai utuhuthira kuringana na uria ukwenda nie ta ndungata yaku Ngai ndeneana moko-ini maku baba ni kaba ungihuthira nigetha ritwa riaku rigocwo muthenya uyu nigetha wambarario nigetha Jehova Ngai ciugo iria ngwaria mutura muoyo cirotwika kiguni cirotwika kiheo cirotwika muoyo thiini wa ngoro cia muturire wa andu aku Ngai ni wega ni tondu ucio urathikiriria rucini rwa muthi Ngai ni urathie kumwionania ni ukumũnyamarũra ni ukumũrũĩrĩra mbara ciothe ni ukumũruta hau thĩ ikarĩte na ni ukumwĩka wega ni tondu wi Ngai kiamũkĩre ũgoci wothe muthamaki wa thamaki amũkĩra riri wothe ndenda kũrathima kambuni ĩno mwathani ndenda kũhoya kĩrathimo gĩaku kĩa mwanya ni wega Ngai ni tondu mwathani ni kambuni ĩno nĩ irutĩte ithenya rĩrĩ nĩgetha ũtuĩkage wa kwambarario Ngai na gũkumagio nĩ ndenda kũhoera kuma CEO witũ Ken Ngeruia na atongoria othe a kambuni ĩno na aruti othe a wĩra ndahoya kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai ũrotuĩka wa kũmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mutugire tweneana hariwe tukirathimo na bururi witu wa Kenya twahoya thayo mwathani thiini wa kona ciothe cia bururi uyu mwathani urotwika wa kuonekana urotwika mwathani wa gutuhe thayo na gikeno ta bururi rathima president witu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona munini wake deputy president William Ruto na atongoria othe na governors othe mwathani uromahuthira nigetha matwike kirathimo thiini wa miturire ya andu mateithie Ngai no mahe ugi nigetha mature magwitigirite naguo bururi uyu Jehova Ngai ũrigicĩrie na thakame ya Jesu. Rĩu twĩtiganĩrie harĩ we mwathani tũmenyete atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩ tondũ Jehova wĩ gĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen.
by the way. Mekere oneria onewe by the way. Ici ciarĩ ndĩna cio. Cokaneria 10 nĩ njega. Ici nĩ mũgwanja rĩu. Ni ikĩrĩ njega ciatigara ithatũ. Sawa ici. Tondũ no mbũri ũranjĩra tũnyike rĩ. Twacitwara kũ ici rĩu. Mũikari wa Mũkũyũ Mũrang'a niwe tũrahe ndĩti ya gatano gaka tũkĩhũmũka ũkocemanie na Man Simon Nakata ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a nĩ gatano gaka tũkĩhũmũka tumagarĩtio nĩ Loto arĩa magakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki kabisa goku ni kwa kameme ka ukamwigi muthenya uyu wa Wednesday mweri 15 December 2021. A very good morning na gunyite ugeni na njira ya mwanya muno thiini wa tafarire no ya Kwigagura Kiroho gwiraga this is an interdenominational church goku tutitamburaga ati wa kanitha uriku ithu turi kanitha wa Kristo Jesu na nikio turokaga rucine tene kwambararia Ngai na tondu tutire na undu ungi Ngai atweteire thiini wa muhuro wa riu atiga kumutia kumwambararia kumukumia na kumunenehia na wega wa Ngai ndateagira andu mauthi ti undu wa kwagirira gwitu na ti tondu uria wi mwega ati nikio warahuka rucine ro muthi korone wega ukuroragwo kiroko nigetha twarahuke ndigwiciria kuri mundu ngire muoyo na koguo ni wega kumenyaga ati ni tha cia Ngai na nduri na undu munene ati wikite ati nigetha ukorwo Ngai aguthurite na agagutua muthaithi rucini rwa umuthi kuria guothe urathikiriria kameme kayo ka muingi ni thaa 10:29. Karibu sana turorete kuinikiriria mwaka na kule Mombasa ni 97.6, andu agwitu Nakuru City 99.3, watu wa Meru ni 106.7 na Nanyuki ni 92.3, kule Eldoret ni 101.9, andu wa Mombasa 97.6 na kule Narok no tomokire kugerera ngengecini cia 101.3. Reuri rucini rwa mothe ndukijaririe kugerera 20014 ni namba ya SMS na kule thini wa Facebook twi live thini wa page ya Kameme FM official nago na mundu witagwo Mid Brown Newton Njoroge Kaimenyi mechanic rodo mwana mundu gwitwo Githurai Gicuru wa raini kule mwena wa Banana. Thank you so very much. Ndina mundu gwitagwo Heleni Kaibu na mundu gwitwo Helen Nyakienda Njuguna mwana wa Kihiti wa Shelede kuma kule mwena wa Riyadh Saudi Arabia. Thank you so much. Johnny Kamau na mundu gwitwo Heleni na VDJ Kanyata kule mwena wa Doha Qatar. Njoroge Goge Samia roga good morning brother, you are always an inspiration to us, be blessed always. Ona wirathi muno ne Ngai. Innocent wa nduthi kuma kuria Jafini arauga atiriri kina ngufu marauga no Kameme na titaguku kuma gotwe hamwe sana. Lucy Mumbi kule mwena wa Nak City na mrugo to Kimsod Muriithi. Thank you so much. Caroline waje kudu wetagwo Seattle Washington. Thank you Apostle SC kule Texas mwena wa United States of America. SC wakago thank you so much. Kule mwena wa Kansas City orodo mwena mudo gwetwo this is my brother Kolmu Korogo wa Jorogoni Erema Elementaita. Thank you so very much. Dina bere kunyandikira ndumiriri yaku kuri Facebook na nigo kuroge mention kana ngikugweta bere ya Ngai na ngithoma maritwa mandi mathomaga oguo tu hindi ndana magweta bere ya mwathani njui kuri no ndu Ngai areka na rucini rwo muthi Ngai ni agubangire maundu manene na maundu ma utugi na muthenya wa umuthi thiini wa studio ni turathimitwo na tugatugwo ni Ngai na ndungata ya Ngai for the very first time. Karibu sana. Amen. Yeni. Ndakwiririe kanyama kanigetha riu andu makoigue wega. Amen. Tukiraga uguo. Kiroko tene. Amen. Na Ngai ni mwihokeku. Ucio Ngai ni tukumuturira. Yes. Dia gikena. Ona ndakena muno gukuona bari ya Kariobangi. Ndi Kariobangi kuria nikuo tutungataga. Na twagicokia ngatho tondu na kuheo itura ni Ngai ni ti kawaida. Niguo. Na twina ngatho ningi rucine kuona ta ihinda ta riri. Niguo. Kuri andu me mocarĩ. Very true. Kuri andu me thibitarĩ. Kuri andu me njera. No ithuĩ twĩ gũkũ tukiaria ũhoro wa Ngai. Nĩma. Rĩu kĩrathimo gĩkĩ nĩ tũretwo na tũtingĩtunywo kwaria Ngai. Yes. Kariobangi tuthomaga kanitha wĩtagwo Peace Christian Fellowship. Peace Christian Fellowship. Na njĩtagwo Reverend Joyfrey Ngugi. Yes. Twĩna atungatĩri angĩ kũu ta mũtumia akwa mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Mary Ngugi. Na angĩ Ngai atũhete kũu na nĩ tũragĩkena. Kabisa. Nĩ tũtiagĩkenera Kameme FM. Na ndauga karibu sana. Amen. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ngina wa gacanja tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. Nĩguo. No akorwo etoro tha ici no Ngai no akimuhũthĩrĩte. Okay. Amen. Ani Ngai ni mwihokeku. Thank you so much. Etagwo Pastor Joyfrey kuma kuria Peace
Peace Christian Fellowship. Peace Christian Fellowship. Kariobagi. Na njugaga atä thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ kanitha wa Mwathani. Nĩguo. Na gũtirĩ mĩhaka. Nĩguo. Na nĩkĩo gũtirĩ mũtungatĩri ũgiragĩrĩrio gũkinya haha. Nĩguo. No tũkorwo tũtioyaine. Yeah. No Ngai ũrĩa tũraria igũrũ rĩake. Amen. Nĩ baba witũ ithuothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ona kiugo kiugaga atĩ nĩ Ngai wa ega na arĩ ũru. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ warutire wĩra wa kũmba mũndũ. Na hau nĩ tũbatiĩ tũtaũkwo ũhoro ũcio. Ũkĩona nginya ũkĩona mũndũ ũrĩa ũhana ta arĩa tũbundithĩtie tũkameta cukũra. Kana arĩa twĩtaga marĩtwa marĩa mangĩ ma kuonania nĩ mũndũ mũũru. Andũ acio othe ithuĩ tũkĩmona ũguo no tũmenye nĩ wĩra wa moko ma mwene. Koguo mũndũ mwega na mũũru nĩ wa Ngai. Koguo no ũcemanie na mũndũ atarũkĩirwo hana gĩko umunyarare no nĩ atĩ rũciũ rwake tondũ ena mwene. Na nĩkĩo rũcinĩ ta rwa ũmũthĩ ithuĩ twarahũrĩtwo twĩho twarahũrĩ arĩa angĩ na twĩho twarĩria cio irathimo. Koguo ngĩhunjia niĩ nĩ ngenaga tondũ wa harĩa ndarutirwo na ngagĩkenerera kĩndũ ta gĩkĩ ta thigũkũ na nĩ twakĩmawici thigũkũ njega. Kwĩ mũndũ ũtarĩ ũrerwo Merry Christmas. So Ngai nĩ mwega kabisa. Amen. Na tũgakĩgoca Ngai na nĩ njũĩ mũthenya wa mũthĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie kiugo. Amen. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩrĩte kĩndũ thĩinĩ waku. Na twĩna ndungata ya Ngai Pastor Mary ũkogeithie ciana cia Ngai tondũ ona kũrehe mũthuri thaa ikũmi studio nĩ wa bata mũno ũyũ ndandigaga handũ karanja wa digital mũthondekere hau na reke ngwĩre ndũĩ ona gũkorwo na mũtumia mwega karanga wa mũraya arainire mwega ũguo karanja wa digital arainire atĩ kũgĩa mũtumia mwega nĩ tha. Amen. Ũngĩkĩoya mũtumia ũnyitwo nĩ pressure. Ona ningĩ ona nginya kanitha ta ũcio wĩnaguo kana wĩra to ũtige ona andũ magũthithanagia ngari nĩ ũndũ wa atumia kũrehe ũhoro mũingĩ. Ĩndĩ wĩ mũtumia no oke rũcinĩ rumwe ũkĩhunjia harĩa mbere kwĩra rĩu nĩ kĩamwĩraga Ngai no tũteithia no aitũ mekũrũgama na matũteithie. No ngĩenda kũmenya mũthuri kana nĩ mũhonokia mũtumia wake. Sio na ngĩkwĩra karibu sana Pastor Mary. Kuhĩrĩria wega. Yes, karibu sana. Asante sana. Good morning. Good morning too. Amen. Ũkĩgeithia mũthikĩrĩria tu mwĩre wĩ gũkũ nĩ warehe mzee. Wow, nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa harĩa hothe andũ akameme maratũthikĩrĩria. Rũcinĩ rwega rwa mũthĩ njĩtagwo Pastor Mary nĩ mũtumia wa Reverend Geoffrey Ngugi na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe mũthuri wendete Ngai na pia mwĩtigĩri Ngai. Hamwe na gũkorwo ndimũtigaga nake ndandigaga. So nĩ ngakenera Ngai mũno. Ndungata Ngai Karitei na kuona ũtũhete this opportunity gũka gũkũ. We thank God. So ndageithia athikĩrĩria othe akameme harĩa hothe maruma. Wega wa Ngai ũmaigane rũcinĩ wa mũthĩ tũkĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ harĩa hena ũmwe kana erĩ atatũ hau nĩho Ngai akoragwo. So Ngai haha na no nginya andũ a Ngai maigue kiugo kĩa Ngai. So karibuni sana. God bless you so much na mumenye mũrĩende nĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Rĩu ndungata ya Ngai ũgũikara hau tũrahunjia ithuothe tondũ ndũngĩaga kiugo ngira mũndũ tondũ thaa ici kĩhinda gĩkĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ mĩthiru maũndũ matikoretwo me mahũthũ mũno na kwĩna andũ nginya merutĩte nginya mĩoyo kwĩna andũ bamĩrĩ ciao itiganĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereire kwĩna andũ maluzĩte kwĩna andũ magereire maũndũ magakinya handũ makona nĩ ta Ngai atamendete magacoka makanjia kwĩringithania makarora rĩu Pastor Mary Ngai amũrathimire na mũthuri mwega na kanitha mwega no niĩ rĩu nĩ niĩ ũyũ nĩ gũthira ndĩrathira but you can encourage somebody this morning atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wa mbere njuge ndikei atĩrĩrĩ ũngĩona kĩndũ gĩothe kahũa kega he mũini wa tũinĩire rwĩmbo rũu kana nĩ Njerũ Thĩga ũngĩona kahũa kega kena rũgano rwako he mĩigua yarĩho he hĩndĩ karĩ na ihinda na process rĩu njuge ũndũ ũmwe he mũndũ ũmwe rĩngĩ ũkuĩte ngoro nĩ mũthuri ihinda-inĩ ta rĩrĩa thigũkũ tũrarora kana agakua ngoro nĩ mũtumia ona ũkore mũthuri nĩwe mũrũgamu nĩ ũgeragia gwaka mũciĩ no mwena ũyũ ũngĩ nĩ kuo magerio maumaga kana ũgakora nĩ mũtumia ũgeragia gwaka mũciĩ mwena ũngĩ kuo magerio maumaga mũndũ ta ũcio niĩ no ndĩmwĩre ũndũ ũmwe mũciĩ wothe onaga mũthaka kuhĩrĩria ũrangie thogora koguo no ndĩmũ encourage ndĩmwĩre arũthĩrĩria ũrĩa watũmbire mũciĩ ũcio nĩ ũrĩũka ũthakare na nĩ ũrĩtuĩka kahũa ũcio mũciĩ ũrawona hĩndĩ ĩyo ũrĩtuĩka kahũa no ũrĩtuĩka kahũa ka rũci karĩa kahũa ka rũci gaka na no nyende gũikara wakwa ũũ rĩu nĩ harĩ na ihinda rĩu rĩa gũtaũkwo atĩ thogora ũyũ wothe rĩ
uruthireirie Ngai ndukoragwo menetwo koguo hari maundu ingiuga tondu turi ona thabari na mutumia wakwa miaka 15 ti minini 15 years Pastor Mary wikarite na njamba ino by the grace of God na ndoiguaga tonge mitiga grace ni njiganu ndu wa Ngai tondu kwina mundu uraguthikiriria mutumia wi hau no konda komete uri onetio na riu no mumiririo mwire mucii ni Ngai wakaga so gwenda kwarĩria mutumia wothe uratuthikiriria handu hothe kameme aruma kumwira ati atumia ni ngenda mumenye ati Ngai no heaga mundu muthuri uria mwega na kugia na mucii ti undu wa kawaida umenye wega ati hindi ria Ngai akuhe muthuri ucio maandiko ma Ngai migaga atumia ni ataithia so twititwo ataithia ni kuga ati twina potential nene muno na ni turi hoti wa gukiririria turi hoti wa kwe no twende in fact maandiko migaga mutumia akiriririe nake muthuri atwende means ni kuga ati Ngai atuhete wendo ucio naturally na ni maungiurio ni mundu igua wa mwendo rimwe umenya wendo kuria waima and we thank God ni kiundu kiu Ngai ekirire thiini witu na ungikona mutumia akinoga ni kuga here na magerio maria arakigera maingi na ni kuri angi makiumbitwo matari agukiririria no gwenda kwarire mutumia wothe ndimwire ati Jesu ni amwendete na ni wega rire waingira kihiko-ini ukamenya wega ati hena responsibility cia mutumia na sometimes to nginya wendo no nginya ukorwo kimenya kire waingira thiini wa mucii gwika so ni kwime kwa first and foremost ni kwiyenda we mwene wambe wiyende tondu wamba kwiyenda nyukuona muthuri waku akwendete so nyukuhota overcome maundu mangi na maundu mangi ni kwariria twaragiria na kwira Ngai mwathani tondu ni wahaire kihiko giki ni gikurugama so mutumia ni mahoya na ni merute kuhoya na mundu eruta kuhoya mucii nyurugamaga tondu gutiri mundu ngihota gwaka mucii tiga Ngai so karibuni atumia othe mumenye wega ati Jesu ni amwendete nawe urarira hari urarira ni njui sometimes challenges ni ciukaga no ngwenda gukwira ati mutumia tuika muhoi nigetha overcome maundu mau mothe so Ngai ni akwendete na mucii nyukwagira amen tondu Ngai ni wa maundu mega hallelujah ucio tagwo Pastor Mary na twiguku na muthuri wake Reverend Joyfrey Ngugi kuma kuria Peace Christian Fellowship yes no PCF kundu kwega muno hali hakuhi na kiria na borithi na haria borithi-ini na andu a Kariubangi iyo ni Kariubangi North kana Kariubangi North iyo ni Kariubangi North wow that is awesome goko ni gwaka memeka ukamwigetu na ndungata Ngai na no tuguthii na mbere tukagariuraga maandiko no mothe tukite na family mutungatiri ukire na family no wega guthia na ungikona muthuri agithi na mutumia wake handu menya maundu me serious ukamenya that is a serious business amen well guthengerwo njira yani wona muthuri ni acomoka handu na mutumia menya hau atiri itheru amen ni undu very serious amen goko ni gwaka memeka ukamwige na thii na mbere gukuririkania atiriri thiini wa kimera giki gia thigukuri ni kuri na ciana nyingi muno cia ndigwa ni kuri na andu matari na uhoti we Ngai ni akurathimete agakuhe gia kuria agakuhe gia kunyua na ngwira atiriri you have never really lived nduri uratura muoyo angikorwo nduri urateithia mundu utangihota guteithia back for example ukore mundu utari na moko ndari moko uthio muteithie gwithamba kana kumuthambia ndura expect mundu ucio muthenya umwe agaguthambia tondu na moko ndari na kugu rucini rumuthire ndagu challenge we uratuthikiriria atiriri ni kuri na mundu Ngai akureheire muturire-ini waku nigetha utuike kirathimo mwaka wa 2020 ndwari muhuthu kuri ni na ndagereire maundu maritu muno I lost a lot of things no gatakati-ini ga ku lose my indo icio ciothe gitahwo maundu makirituha no menye ukinyite handu nginya ugakorwo nginyagia kuria ni kirehire thina ukona riu mundu mugima tani riu nginya ni acokire gicagi kwamba gwithikiriria na maundu macio matiikikaga uguo tuhu mekikaga nigetha Ngai akufundithie kana akuhe lesson and I really learned a very big lesson inde ndakinyite handu ngaigua ta ingikua ngoro ngaigua ta ingikinya muthia wakwa na rire ndari hau piu ni ndacuthiriirie muturire wakwa na ngira Ngai hindire mwathani ukanduta haha ri ona ni ngatuika kirathimo kwi mundu na nikio riu ri kuri andu marugamire nani kuri andu mandathimire kuri andu mahoeire kuri andu makire maundu ndingihota kumariha na tondu ndingihota gucoka kuri andu acio othe thie ndimarihe ri ndiratua itua muthenya wa tariki 23 December nie na we unathikiriria na we wi kuria Facebook muthikiriria wa Kwigagura Kiroho mundu wa kanitha uyu mweri 23 gakorwo muthenya wa Thursday next week nie nawe ni tukaumagara tuthie nginya children's home etagwo Morning Stars haria hetagwo ria bai
mwena wa Kirigiti na twina jeshi nene muno magathi ku marugire ciana rucini gacokeria wa Power Banana ngatho gacokeria mundu witagwo Shiro wa kuri uguo Jacaranda araugire cabaci iria ciana icio ikaria ciothe ni ngaheana twina muthuri witagwo Njuguna wa Cascade arauga atiriri nie nani ni ngamarugira stew na twina mundu witagwo Josaru wa Hema arauga Hema ni ngamahe twina DJ Makdi arauga atiriri ni ngaruta sound yakwa na DJ riu wena weri kwina undu ngika na kiria tureka gatagati ko muthi na Thursday ni ngoda gukuria angikorwo wina nguo cia ciana taru kana gaku riu kena miaka tuge karia kanini kena miaka 5 miaka 5 gatingega nguo cia kena mwaka na miaka 2 handu ha nguo icio cikare nyumba ri na we ni urathikiriria no gukorwo wina nguo no gukorwo wina iratu kwaga gukorwo wina indo ciothe ungihota guteithiriria stationery ciana ici ni irabatara benjo tondu nona cukuru irahingurwo na ruo muno ni irabatara mabuku ni no ngurie na gitio angikorwo wi hau Ngai arokuhutia ririkane mwana ucio utanaria thiguku utanahe ciaku reke turirikane ici itare na maithe na itare na manyina na tugucietu ona guthie kuu tugucihe hang guthi kuetwo na tuna iguru gutuonia wendo woi ni ukandwara mweri 23 aramithi riu ri araneria na mutubangiri kugerera 0704 146633 0704 146633 waria na Tasha ni agugubanga tukorona tugwibanga ithuothe tuthie ku wa mutu oke na mutu wa maguta oke na maguta na kiria turakuria kinene muno na ti maundu manene thiu kuri ono ko ni bagitio ya mutu ugoka tucemania hau ria bai tutinde na ciana icio maria thiguku gacokie ngatho muno tondu mundu witagwo Mary Hope niwe coordinator witu na Mary Hope ni joni agokorwo agituteithiriria hapa na pale gutigirira ati muthenya ucio ni wagacira koguo angikorwo ni urathikiriria na ni ngukorwo ngishia nawe ona thiini wa nenda-ini cia kiriu nigetha urugame nani muthenya ucio nigetha tutuike kirathimo kuri mundu njoke nguririkania ati muthenya wa Sunday ni mweri 19 kwina githomo kinene muno kihaririirio gia kuhoera bururi uyu witu wa Kenya ni tugakorwo na interdenominational prayer meeting kuria mwena wa Bomas of Kenya mucemanio uyu uhaririirio ni Kenya Diaspora Community manyitaniire na atungatiri othe a bururi uyu witu wa Kenya mucemanio uretwo Diaspora Uplift Kenya na nguririkania ati ni tariki 19 ni Sunday no na mucemanio ukambiriria thaa 6 kuingira gutire na marihi kwina andu marauma ruraya kwina andu mekuria US kwina andu mekuria Berlin Germany andu ta Angoko kwina andu ta Angoko Anmula kwina andu ta Muthoni Makolam angikorwo ni uroka Kenya na no wende gwika kindu gitagwo reservation araneria na ndungati ya Ngai Reverend Ruth wa Moyo kugerera 0713 752 266 angikorwo no wende kurisaviru handu ha guikara mucemanio-ini uyu ugakorwo tariki 19 kuria Bomas araneria na ndungati ya Ngai Reverend Ruth wa Moyo kugerera 0713 752 266 nigetha kituike wa gwika reservation na maundu mothe nimegugwikorwo me sawa sawa kabisa guku nigwa kamemeke ukamugitigaretie dakika 14 nigetha cihande thaa 11 na nigwenda gukuria na gitio muno nyandikire ndumiriri yaku na ngona andu ningi muno kuria thiini wa Facebook aria maratwandikira ndumiriri na muthenya wa umuthi ni twambiriirie riu kuwish andu othe Merry Christmas kugwa gikorwo wi hau na wina ndumiriri ya Christmas Roga very Merry Christmas. Shiro wa Njuguna kule mwena wa Dubai. Good morning and a Merry Christmas. Tutigaretie thiku nini ndiu kawe ni rwagi ukagicagi. Monica Mbukinya kundu gwitagwo Denver, Colorado.
Na mudogo wetu Milka Mushogiaruga, good morning. The blessings of God are going to overflow in our lives this morning. Amen. Bogua majagie kule Isri, thegio muno. Jacob Kamau kule mwena wa Saudi Arabia. Na Musila Zipi, asante sana. Hana wa Joroge kudugu itago Delaware. Na hana wa Joroge, thegio muno ni njui no nginyoga kinyitanira hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio wa Thursday next week tugakĩonetwo na tũrĩa no ririkane ni njui Karanja wa digital ne gwĩkĩra namba ya thimũ hau nĩgetha mũndũ ũngĩkĩenda gũjarĩria kana gũtwarĩria kana mũndũ ũngĩkorwo na indo ciake tũgakorwo tũgĩcioya haha angĩkorwo wĩ Nairobi no ũrĩ ha DSM haha Kijabe Street angĩkorwo wĩ Thĩka no ũthiĩ harĩa Cascade wandĩke tu Karitei uge nĩ ngũcigĩra angĩkorwo wĩ na mũcere harĩa ũrĩ I'll come for it nĩ ngũgĩra harĩa ũrĩ Jane Kariuki aroga thank you Pastor Mary nĩkĩ hutio handu korona wahatacho handu na Mwangi Sophia, thank you so very much. Governor Sweet Banana arauga baba nĩ mwega na mũndũ ũgwĩtwo Miriam Wanjiro no ngũthiĩ na mbere ngĩgũtambũraga tũkĩinĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2021 nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai arathiĩ gwĩka. He's a faithful God and he's going to bless you and to lift you up. Go
kabisa. Very good morning kure guothe rathikiriria kameme kau ka muingi rwimbo muno rwa Eunice Njeri gutura ngugoshaga mwathani tabu-ini wa kameme kau ka muingi tigaritie ndagika 6 ciahande wega thaa 11. Kabisa Ngai ni atwirire muoyo wa tene na tene ona kana maundu no marituhe muno guku thi ni kuri na kundu tugathie na Ngai witu ni muhokeku muno tugithii na mbere na tafarire no gacokie ngatho muno ni tondu wa we urathi na mbere gututhikiriria na turathikiririo to Kenya nginya nja wa bururi ndina mutumia witagwo Wanjira kana nyina wa Muthoni kundu gwitagwo Elsfield kuria London na ngeithiria andu othe a London na thank you muno ni tondu wa kurugama na ciana na gwitikira gukorwo kirathimo. He's a faithful God na turenda kuga ati rucini rwa umuthi twina ndungata ya Ngai guku Reverend Geoffrey Gogi na ndanoka wika hau haraja kabulo hau hakurehwo kagora Pastor Mary miaka 15 ti menini na mutumia ni wega gu support muthuri na kioneki kirie nakio tondu ni muthuri ni vision bearer haha so he needs your support. That's true. Yani wow na ni wega kwira atumia ale marua na cioneki cia thuri yao ni ura imagine we pastor na mutumia waku ndokaga kanitha athoma BCA arĩrĩrie gĩathĩ mutumia arega kũrĩa ukarĩria gĩathĩ mutumia akarega kũrĩa ugakora ni uharĩrĩirie na nĩwera andũ meharĩria akauma nja akauga mũthĩ nĩguo tũrarĩa gĩathĩ akana tarĩ o cirumu athiĩ na nĩ wamenya mama kanitha ũrĩa makoragwo na influence na atumia atungatĩri kaingĩ matiendagwo mũndũ nĩ ũkoraga makĩrwo tona kwĩna kĩrĩa no Ngai no mwĩhokeku nĩguo. What are the challenges no gũkorwo ina mũthuri pastor yo nĩ kanitha yani and you are still very young, how do you handle that? It is by the grace of God. Rabere gwenda kuga ati hĩndĩ ĩrĩa maandĩko ma Ngai migaga ona before the foundation of the earth kũmbĩka mithingi ya thĩ kũmbĩka Ngai nĩoĩ so Ngai nĩ apreciateire yani agĩathĩrĩria akiuga Pastor Mary nĩ gwaciarwo kairĩtu getagwo Pastor Mary na kairĩtu kau nĩ gagatuĩka ndungata ya Mwathani na nĩ gakahikio nĩ mũtungatĩri so nĩ kũrĩ system Ngai ekĩraga ona we ndũmenyaga tondũ ndingĩgana njuge nĩ ũũgĩ wakwa kana ndĩgane njuge nĩ hinya wakwa nĩ ngoraga nĩ ũtugi wa Ngai na ũguo ndera atumia by the way nĩ ngoragwo na gĩkundi gĩa atumia gĩtagwo Divorce Without Limits ona njĩkĩrora nĩ ngoragwo ngĩaria na atumia mũno ona Taylor Tuesday tũkoretwo na fellowship nene na atumia rĩothe ngoragwo ngĩarĩria nginya kanitha-inĩ imeraga okai tuhote kũrĩrĩra Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona tondũ nĩ tũrona good example thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Judges chapter 4 verses ũngĩanjĩrĩria the Judges chapter 4 na 5 kwĩna mũtumia ũmwe wetagwo Deborah na mũtumia ũyũ adivotete kwĩ Ngai na mũtumia na titles nyingĩ na beside that ndagire gũtĩa mũthuri wake in fact mũthuri wake ndarĩ atĩ ndungata ya Ngai but mũtumia wa Ngai hamwe na taitu icio ciothe nda intimidateire mũthuri in maandĩko maraiga atĩ ahotire ku balance muciĩ akibalance mwito wake prophetess agicoka akibalance mawĩra marĩa ahetwo tondũ she was a judge na maandĩko maiga she was the only judge in Israel so gũtiarĩ mũtumia ũngĩ now you can imagine mũtumia hamwe na taitu icio ciothe nĩateire mũthuri aija na akiandĩkwo Biblia-inĩ mũthĩ ũtwĩrĩte nake Deborah who am I
How do you ndathoma koguo mũndũ ndakeũrage hau atĩ wĩcirie atĩ rĩu tondũ nĩwateirwo ndũĩ mũndũ ahota gwĩciria rĩu niĩ tondũ ndirĩ mũthuri nĩ ndateirwo Ngai ndangĩhũthĩra. You are still useful. Tondũ kũrĩ andũ marora setback mũndũ akarora atĩrĩrĩ rĩu niĩ marĩ ndiahikire ndagĩrĩire ciana mũciĩ kana kũhana kana nĩ ndahikĩte mũthuri agĩthiĩ akĩndiga wĩyũmĩrĩrie my sister ona ndĩbũrarĩ ũku na Ngai na tamaka nĩ andĩkĩtwo Bible-inĩ na nĩ ateire Muthai. No ndamuteire. She encouraged the husband. Yes. So tutirona handũ matiganire na mũthuri. Matiatiganire narĩ mũnene na marĩ ũkũ na mũtumia arĩ mũnene. Yes. Matumia. Yeah, sometimes ni mokire you know. By the way. Yagata maũndũ ta mau mothe. Na nĩwe judge. Imagine na nĩwe judge. Nĩ mũndũ mũnene. Koguo Ngai witũ no ahũthĩre nginya atumia. Ngai witũ no ahũthĩre mũndũ o wothe. Koguo wega nĩ kũ-supportana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wow, that is awesome. Ũcio nĩ mũtumia Reverend Geoffrey Ngugi na tũrenda tũkorwo tũkĩigĩrĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thaa 11 nĩ cihanda wega gũkũ nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ ndĩrenda twambe tũrũge ithaa nĩgetha tũguũrie maandĩko nayo ndungata ya Ngai nĩ harĩirie harĩa nĩgetha akorwo akĩgayana na ithuĩ kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro ngĩtambũra the Kigosho Eagles. Thank you so very much. Matongoretio nĩ Magi Jeremy na mũndũ gwĩtwo Mary Hope Jackie Shimaina Kimani PK na Amerika Munya. Thank you so very much na mũndũ gwĩtwo Kariuki. Ngai amũrathime mũno mũrĩ andũ a bata mũno na kwĩna maũndũ Ngai areka. Maureen, asante sana. Pastor Njagi kana Evangelist Njagi akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩrathimo mũno na twĩkĩte kĩrathimo na njĩra ciana icio mũgathiĩ kuona ona nĩ ngagũra mũtu. Anjĩra nĩ akagũra mũtu na already mũndũ ta my sister Margaret Nyawĩra Endicott kũrĩa ũguo mwena wa London ona akĩanjĩra rĩu rĩ mũtu wakwa rĩ ũcio rĩu rĩ we ũngĩenda gũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ kuona ciana cia kũrĩa Morning Star kũrĩa Children's Home ya Rĩabai mũthenya wa Thursday next week. No waranĩrie naniĩ kũgerera 0704 146633 ngĩkorwo wĩna mũtu nĩ tũkũgĩra harĩa ũrĩ nguo icio cia ciana ciaku mabuku tũramu stationaries tũthiĩ tũrathima ciana ici tũcoke tũthiĩ tũkene nao tũmarugĩre tũthake nao. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Joe wa Nyumbani Concepts. Thengiũ mũndũ gwĩtwo Nyaga wa Certified nĩ tondũ wa gũgĩkorwo gũtirĩ ũndũ wa bata mũno no hutagia Ngai ta hĩndĩ ĩrĩa tũraririkana ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa nĩ mariganagĩra mũno mariganagĩra nĩguo na ũgakora kwĩra mũtumia wa ndigwa hau jirani yanyu na mũkarĩa na mũkanyua na mũkehumba na mũkariganĩrwo atĩ we na mũtumia mũngĩtuĩka kĩrathimo harĩ we. Reke Christmas ĩno ĩkorwo nĩ ya kũhutia mũtũrĩre wa mũndũ na ũtuĩke kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ. Reverend Geoffrey Ngugi kuma kũrĩa PCF Kariobangi kũrĩa wona ndĩna ngeithi ciaku na cirika cio nĩ magũthikĩrĩirie mũno kabisa na nĩ mamenya wĩ mwĩhokeku tondũ wamerire pastor wao nĩ agoka kabebe nĩ ndamerire rĩu nĩ maranjũra ngĩtire kamenya inyuĩ horera kaĩ mũndũ atũhenirio so harĩa marĩ mamenye nĩ ũrĩkĩtie kũhingia kĩrĩko kĩu na nĩ njũĩ nĩ megũkũhoera rĩu ũkũgĩa na promotion nene mũno amen katika jina la Yesu amen he is a faithful God. Rĩu nĩ njũĩ hena kĩndũ tũharĩrĩirie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩgetha twĩrathimirwo amen. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩndacokia ngatho nĩ thengio nĩ ũndũ wa nginya mũtumia wakwa Pastor Mary na ũhoro ũcio nĩ mũnene nĩ njĩraga andũ aingĩ na ngamaruta ũhoro wa kũhunjia na atumia aitũ tondũ nĩo acirika mbere na Ngai nĩ gũtũrathima. Nĩ thengio mũno PK. He maũndũ meho ingĩaria ndaũre Christmas tondũ harĩ maũndũ marĩa no njuge thigũkũ ya Christmas nĩ yũkaga na iharĩrĩirio nĩ Ngai na mũndũ ndakage kũmĩkenerera tondũ nĩ kĩrathimo na no nyende mũno tũthome kiugo kĩ thĩinĩ wa Mathayo 25
turutetie muhari wa 37 uhoro uyu wa gutugana umite kwi Ngai na thiguku he uri etauragwo na no nginya tumike litera kana tuthie iwanja-ini tuthie twike mawiko mau metagwo Christmas. Okay. Koguo undu umwe bada nyita na hinya na kuhoya na andu metikire kwirutaniria ni ta gutuga ciana icio niguo tondu Christmas ni ukireire mutu neighbor nake ri nduthie onawe umuoni wendo. Yes. Tondu Christmas ni wendo ni ona Ngai no ukiheana akiheanire Jesu ucio. By the way Eni akiri Jesu akiheanetwo kuri thi ni mugate na Bible igitura mugate umite matu-ini koguo tumuria nikio na giathi kiriagwo kanitha tondu tumuriage mugate na ni kuheo onawe ri heana manifest that Christmas. Ni uhoro uyu waigua ati no wethe mundu wa ndigwa mwana wa ndigwa kuri andu aria ugutugana na less fortunate nayo riu ni ndi thiguku ni ma koguo tareke tuthome kiugo kiu thiini wa Mathayo 45 yes mwari wa 37 ni kauga atia ni nguguthomera na gikuyu gitu kiega hindi iyo acio atheru ni makamuria atiri Mwathani niri twakuonire uhutie tugikuhe gia kuria kana wi munyotu tugikuhe gia kunywa na niri twakuonire wi mugeni tugikunyita ugeni kana wi njaga tugikuhe gia kwihumba ona niri twakuonire wi murwaru kana wi njera tugiuka gukuona. Nake muthamaki ni akamacokeria atiri ngumwira atiri hindi iria mwateithirie ona uria munyinyi muno wa ciana ici cia awa ni nie mwekire uguo. Oh my hallelujah. Noigwa VK nyabe jarie kiugo kimwe ati Jesu oka thino hindi iria ciarirwo kwambiriirie iheo andu aria mamuonirie mbere ni iheo maheanire na no kiugo mundu no agithome Mathayo 2:10 nginya 12 ati andu acio mari ogia njata riria mamuoni ni iheo mahingurie makimuhe. Koguo no njire muthikiriria wa Kameme haria hothe ya Ruma FM na haria uratuthikiriri kuheana ni giko kia Ngai niguo na he maundu ingiaria njuge atiriri ati thiguku teno ri ndukuona nginya Ithiramu hindi ria mena thiguku ciao ni macoka magatugana na irio cia kuria na njira nene muno a Kristo he hindi Mwathani araria akauga atiriri ihinda riu ria kuheo muoyo ri ati ni akori he andu makori ati niri wokire tugikunyita ugeni tugikuhe gia kuria tugikurora njera koguo kuri andu nginya giko giki kingi marehera utugi wa kuhonokio weke uguo tu one ni wahonoka kana family yanyu ni ambi guthegea na kuhonoka utararirikana Cornelio Cornelio iyo ni atomo 10 yes ati ne yaheana agatumanirwo kuma matu-ini na turahoya andu mambi gutumanirwo aria mekuheana. Hallelujah. Rito-ini ria Jesu Kristo Amen. na ni ndorete mutungatiri ngwire undu umwe ona mutungatiri angitikira kuheanaga ayana nginya na maguta ni uthio wakora kanitha ucio roho mutheru aracera gucera tondu ri wiru very true ngoro yaku ni yakuheana na mutungatire ke ngwire PK ungihonia mundu ona uma na uru waku nya uninaga uthiraga hau ni uthiraga kuhona tu na Christmas teno oko he kanya twinako ima niguo kuri andu aria marutaga irathimo na he mandiko meho Bible irauga atiriri ungithoma thiini wa Mathayo 22 ndigukwira wega he maundu meho no tutigukiamba gwithoma mau toni maingi Mathayo 22 urutie 9 nginya 10 iroiga atiriri ati Jesu to iruga ria iruge ri akituma atumwo angi mathie na kou mikira ya bara maragote andu ega noru mamarehe tondu iruga ni iruge koguo akoheana ndutindaga ukirora ati nu titimohono kudikohe asa timohono anga tiwarika riakwa ndikohe tondu ona ndangihe ndikohe ndimoi tondu ndimoi ndikohe kuheana ri ni ngoro ya Ngai niguo koguo no njuge undu ucio ati thiguku kiria tu celebrate kana kiria tukoragwo nakio ni tututhure wendo inema
mawiko-inĩ rĩu. Yes. Ndiũ kana nĩ ũrĩ wacũngana na mũndũ wakũra ngwendete no ndegũkũhe kĩndũ. Ciugo icio no ciage hinya. Nĩ ũrimũ. No wendo nĩ kuonania. Wendo nĩ kuonania. Tarĩu ona airĩtu aya tũkona ona atumia aya rĩ. Tarĩu nĩ mũtumia wakwa twĩ nake haha. Ingĩtinda ngĩmwĩra nĩ ngwendete. No anjigua gĩo kameme. Amerika. Na kũrĩa kũngĩ no niĩ ndacoka mũciĩ nĩ ngwendete. Na ndũrĩ kĩndũ ũrauma. Na kaĩ hatarĩ wendo ũtarĩ ciĩko rĩ. Koguo rĩ ona mawĩko rĩ me hinya gũkĩra nginya mĩario. Rĩrĩa ũkũthiĩ ũtuge mũndũ. Koguo no nyende kwaria kiugo kĩmwe atĩ Bible yatwĩra atĩ Mathayo ĩno 25 na mũthikĩrĩria no nyende ũthiĩ ũmĩthome na ũrikĩru mũingĩ mũno na ngũgũthomera ndiko rĩngĩ Ngai atũhe kanya kwambia 37 atĩ angĩ makamũria nĩrĩ twakũrorire njera nĩ hĩndĩ ĩrĩa thigũkũ teno mũndũ ũrĩte na akaheo kamwĩrĩ kega nĩ Ngai tũcabaci wĩna tuo twatwana ũkarika kwĩ mũndũ wĩ njera niĩ ndanathiĩ njera mũno na nginya kanitha yothe ĩnyite ũguo atĩ thigũkũ nona kĩndũ twĩtaga Boxing Day mũthenya ũcio tuga nĩ wa kũhingũra iheo na nĩ tũbatiĩ tũharĩrĩrie nginya makanitha-inĩ marĩa mangĩ mothe kana hihi ta mũthenya tũcio wĩnaguo 23 mũthenya atĩ nĩ twathiĩ gũtuga andũ ona ithuĩ tarĩ mweri 26 tũkarugĩra andũ mũno kũrĩa Kariobangi na mũndũ othe wĩrĩria wagoka mweri ona nĩ ndakwarika ũgoka tũrĩe na tũnyue na ũkue kamũtunga ya heana na reke gĩko kĩu nĩkĩ Boxing Day nĩ gũtumũra iheo tondũ nĩ iheanĩ nĩ mũthenya wa iheo iria tũramũkĩrire koguo no ũtuge aciari no ũtuge andũ me njera no ũtuge andũ me thibitarĩ no ũtuge ciana cia ndigwa no ũtuge atungatĩri no ũtuge baba no ũtuge neighbor nĩ tondũ nĩ ũtugi kũmanifest kana gũtuthũra wendo tondũ ona Ngai no ũkĩheana raheana rĩtwa-inĩ rĩa Jesu na the true gospel Pastor Mary amen ti kwaria tu tondũ rĩu rĩ nĩ twakinyire handũ injiri ĩkĩhana rĩu rĩ atĩ kũhunjia no rĩrĩa andũ aya microphone ihunjĩrie andũ no nĩ kũrĩ gĩko ngĩka Pastor Mary gĩkĩre sermon ya ithaa igima kana ya mathaa merĩ nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa weka na that is the meaning of this Christmas showing people love kũmonia wendo cio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno amen ũgakora atĩ he mũndũ ũkũrĩa mũgate tondũ nĩ kũrĩ Christmas mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ĩmwe BK rĩ twĩ ciana nĩ ndirikanaga nĩ twathiamĩrekio na gwitũ nĩ tuoyanaga ciana nyingĩ mũno twathiũrũrũkaga ũtukũ okorwo hĩndĩ ndarĩ wa Catholic twarĩ kũrĩa nĩ twathiamĩrekio tũkarara ũtukũ tũkĩũrũra hĩ mũtiume na tũthanwo na tũciko muone mwaga ũyũ hĩ mũtiume wakũingata caitani nĩwe hĩ mũtiume amen rĩu nĩ twanyitanaga imwana cia itũũra ritũ na twathiũrũka mĩciĩ ĩyo mũno na twahũthagĩrwo nĩ atumia mwatũ encourage mũno tũgathiĩ tũkĩinaga tũkũheo matumbĩ tũheo mĩcabaci tondũ Christmas rĩ nĩ gũkũngũiya wendo wa Ngai very true korwo mũndũ nĩ agũtaũrĩre Christmas kiugo-inĩ kĩa Roho Mũtheru nĩ gũkũngũiya wendo tondũ Ngai nĩ kũruta arutire nĩgetha tũgĩe Christmas ĩyo ũcio mũthenya tũririkanaga ũrĩa Ngai aheanire na no nyende kiugo kĩ haha thĩinĩ wa Mathayo 2 ihinda rĩtwĩtĩkĩrie Mathayo 2 thome 10 ĩroiga atĩrĩrĩ Mathayo 2:10 nake Mathayo 2:10 gwĩciria wĩ harĩa Mathayo 2:10 nĩ eno nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno na rĩrĩ matonya nyũmba makĩona kana na nyina Mariamu magĩturia ndu magĩgathathaiya magĩcoka makĩohora iheo ciao cia goro thahabu ũbani na manemane magĩkahe na rĩrĩ athuri acio marĩ na ũũgĩ wa njata magĩkanio nĩ Ngai kĩroto-inĩ makĩrwo matigacokere kũrĩ Herode nĩ ũndũ ũcio makĩinũka bũrũri wao magereire njĩra ĩngĩ haleluya atĩ Ngai arauga kaũndũ kehaha ka thaka mũno atĩ ihinda rĩrĩa Jesũ aciarirwo harĩ andũ metagwo ogĩ a njata na mathiĩ mona kana harĩa gaciarĩirwo nĩko gaka Christmas tũkoragwo nayo kĩririkano kĩa gũciarwo kwa Jesũ mohorire iheo ciao makĩhe kana makĩruta na thutha wa kũruta iheo icio makĩhe kana gaka magatuga
roho wa Ngai no gukokire koguo kuri andu mwaka uria turathi wa 2022 ni undu wa giko kiria megwika thiguku mwaka ucio wa ukoro magitongorio ni Ngai amen o giko kiu tu PK wongererwo miaka maneguo o giko kiu tu ukoro kwi maundu na he maundu njugaga no na wiko he mundu kindu he impartation he kunyitana na he gucenjania iheo no he indo wahe na ni kiroho-ini ukore we amukirira maundu very true koguo ihinda riria Kristo maraheana magatugana hena maundu maingi Ngai aracenjania gatagata-ini kau na ni no hoye ati kanitha mahinda ni maitu riu wendo ucio tuhunjagia maneguo tuonanie ni turi na mundu ucio tari rekei tuonanie wendo ucio na ciiko ni tuonanie that is it ndukuona Ngai arutire murwe ungithoma Isaia 9 auga ni gukorwo ni tuhetwo kana kahi yes na wathani we ciande-ini na gokite ni getha tuheo gikiheo niguo undu ucio kiri munene it is a gift reke tuheane na njire muthikiriria wa Kameme atiriri kwaga gukorwo kwi mirango itari yahinguka muturire-ini waku tondu nduri watamburukia guoko kwi mirango yetereire ni wihingite muno ihinda iraihu ni ukoretwo ukihoya muno no ni kuri na mirango itakahinguka na cabi ya mirango yo tu ni riro gatamburukia guoko uhutie mundu niguo muturire wake umuhutie uteku expect tondu riu kaingi Pastor Mary uria twikaga ndakorwo uguo ngona ati Pastor Mary ni arega tuka muthe na ingi mukombera ngirire na ndimuhe igira rucio ni ngamwita riu tukahana tari gitati no riu haha urateithia mundu utara expect anything utagaguteithia na ndukamuona ona ndumui so na in fact ajikora he undu wikite wa bata na mwinagu wa bata niguo James iraiga atiriri ati dini irio safi dini iria njega na iria theru ni hindi atureka ciko ta ici teithia atumia ndigwa kuririkana ciana ta icio citari na aciari mararirwo tuko na mathenya matiu mekuria ki in fact yo nio Ngai ariga iyo dio irio dini irio safi noguo uraiga kwina mirango iri hinguka tete tondu ni oire tete tondu ni fastire tete tondu ni undu wondu ungi giving is living so hindi uraheana ukamenya ni ugutura so na ni mbegu urahanda itakariganira no giving is living so the moment you stop giving you begin to die nego kuwa ginya cione kini ikuaga by the way neguo hindi othe ukona watura kamuturire we ati gutiri kindu rutaga ati gutiri mundu wina karekondi ona uri warathima ona ki neguo kana ukorage athuri na njamba citu ringi ona ni uriganirwo no ari aciari no ingire kirabu kuma mweri 20 ukauma tariki 2 na mamu anyu arahoya cumbi baba wanyu ona hari ari ginya ona nari kamutu nake arugirwo cabaci kwa na kaguku imagine na ni kuri njamba citu tungihoera tondu cina mbeca na ni urakora ni ciriganirwo ona mutumia we hau neiba kwanyu wa gutaithiririo githie thukuru ukigwa na hau agikua kana agikuhe icoya tondu gutia kiri maburire agigutwira icoya agikwira PK ke uthie thukuru no riu no ona twanenehire ana ithuĩ riu twina hinya na no twikore riu ningi ni turiganirwo thigo tondu tuguthi kumatuga niguo andu ni mariganagirwo ihoya riakwa ni ati we muthikiriria wa Kameme kau ka muingi ni ukuya thiguku ino ta mweke wa gutuika kirathimo kwi mundu ungi na to nginya na andu mamenye asa go identify somebody na ngikorwo nduri na andu kana ciana kana mundu kundu ungithi mweri 23 ni aramithie ino yukite tutanathiikuria thiguku na ciana citu utanoya ciana ciaku cirorie Mombatha utanoya ciana ciaku cirorie kuria kungi ni kuri na twana twa ndigwa tutari aciari na to indo turabatara ni turabatara uthii ukore ciana icio mahang umonie wendo uthake nao ni mone uncle mone brothers no nducio ni gukorwo wi mwega muno guku ni gwa Kameme kau ka muingi etagwo Reverend Joyfrey Ngugi na mego kuna mutumia wake witagwo Pastor Mary kuma kuria PCF ale Kariobangi na tono tuguthie na mbere tukiguragia maandiko na ne wageithio muno ni ndungata ya Ngai ndungata ya Ngai mohituka na bara uma gukumena mundu gwetwo Kwigagura etagwo Pastor Mogo
Pastor Mugo na Reverend Luke. Bas, ajira githiria ndungata icio cia Ngai muno. Hena pastor ũngĩ wĩtagwo Pastor Nancy. Arauga true Christmas nĩ wendo. Nĩguo. No tugi wa Ngai. Amen. Esther Kiai na arauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. That is the way to go. Yeah. Madam Karo akoragwo kũrĩa kamĩtĩ na thengiũ mũno Madam Karo. Nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa supporters arĩa magakorwo magĩtũtwara kũrĩa mwena wa Riabai Morning Star Children's Home mũthenya wa Aramithi. Na aranjũria ta njĩra na mbeũ ĩrĩa tũrarĩria na tũrabangana. Ngũrire okorwo wĩna mũtu, okorwo wĩna nguo cia ciana, iratũ, stationaries, no gũkorwo wĩna mabuku, bairo, thiĩ hau gũra bairo bagitinya. Gũra tondũ ciana icio nĩ irahũthĩra bairo cithomagĩra mathukuru tofauti. Benjũ magũrĩre. Guru ya gũstick. No amenya tu CBC. Indo ta guru. Cigũre, ũcoke waranĩrie na Tasha 0704 146633 0704 146633. Dr. Hook gakwaga tugacemania Shiro Uhuru Market tugacemania Chevi tugacemania. Thank you so very much gũkũ nĩ gwa Kamemeka ũkamwĩngĩ thaa 11 na dakika 19 na no tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene na ndungata ya Ngai Reverend Geoffrey Ngugi na Pastor Mary. Tiga wari mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonire ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ we mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ
gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Hoera muno riu kuma. Muhoere piuma muthii na mbere kuhoera tondu utungata uyu twititwo ni mwathani na njugaga ti kwagirira niguo ni tha cia Ngai ona ti ati ni kuga ndi mwega muno gukira ari angi aca ona itangire haha Ngai no ahunjio bado koguo ri ni kumenya ati ni tha cia Ngai na mundu just count yourself blessed o haria Ngai akuigite position iria Ngai akunete ni wega kume appreciate na koguo tugithi na mbere gukungwira tutigeti uthiko nini muno tukorwo tukiinikiriria mwaka no kwina andu ingi muno reverend tukimari na cioneki na mifango na mahoya na matanya Januari riu ironeka riu ta mwaka uthirire anga maundu matirekeka no no kuririkania muthikiriria utiramakania ni thiku cigana niguo Ngai no aringikia in fact 2021 I'm still confessing is my year niguo amen ni ndiraugira mwaka uhoro tariki 15 ati nyanjie kuikara 2022 2021 is my year na kwe maundu gukinyaniria niguo maundu maria Ngai anjirire no nginya ari hingia niguo na kaingire muone tukinyaga handu tukathethuka niguo tukeherera niguo tondu nturona ta Ngai aikarire muno na kirathimo ki hakuhi niguo Ngai aroturirikana amen na no turathi na mbere na kuguria maandiko mundu gwitwo Githaiga wa Gacau akoragwo kuria kundu gwitagwo ndirikana akoragwo state iri kuno kuria United States of America. Thank you so much, good morning na niku ne join good evening Mirika Mucogia Ngai arokurathima na njokirie ngatho muno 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 we ukoretwo kinyitirira muno Sarafina Kinyanjui aya nere mokira rucine tene Shiro wa Uhuru Market Shiro wa Karangatha Pastor Naftali Karemi Helena Nyakienda amokira rucine tene Mwangi Sofia nigetha moke twariririe kiugo kia Ngai na tuke tuthathaie Ngai na kimera giki na Christmas ino Pastor Mary. Yes. Amen. Mundu ni atuge kirathimo. Niguo. Ona tungatiri ni marathimo. By the way. Ni akiregete. Ni ona mutungatiri wanyu ri. Ni. No akimuhunjirie kuma Januari nginya December. Bali kana atungatiri yao. Ni. Thikai to anakora thiguko ya 25 tutarikia kuria. Na he musiriko mwe miaka we thirite uhoro uyu wa utungata ni uri thogora wao. Waguo. Ni twakorire tutina ria muthenya na mundu ria ndageriri gukomba mbeca mutungatiri wari ho akinyire handu akindumira ciringi 500 ndathi kuruta ngigura credit ite kumenya na ni hinda ria citacokaga riu ngicoka ngikiinuka he mucirika wokire thaa 3 cia utuku mutumia atumitwo ni muthuriwe na twana twake akirehe 500 akiuga ithe wa ng'ania ri auga thiguku ndiguthira atahete pastor matiamenyire tumaniri na ongetheka mutu na tuthukuma koguo ri ona tungati ni maririkano umundu othe ungiiguithio ni Ngai ukarathime thi urathime niguo thi urathime ni ukwigwatira kirathimo giaku ni undu munene muno it is awesome na okoro kuri undu Ngai atete ni ucio he mutumia wetagwo ugatuma furana Dorcas ni wow Act 9 yes maandiko maiga she was a giver. In fact mutumia uyu athi akuririkana atumia are adigwa na wira uri arutaga munene ni kumatumira mafurana kumatumira nguo at least matigathime njaga na in fact mutumia uyu maundu mau mothe kaga ndekaga tondu ena cio ndekaga tondu ari mutongu ndekaga tondu nyeiguaga kabisa this is my ministry na niagiriire gwika uguo tondu Ngai ni giver nake no nginya give no ria gwirire giving is living ungetekia ate mutumia ona riria akuire ni ariukirio so kuri andu maririukirio iroto ciao ni undu wa kuheana mutumia uyu atumia acio maririre makiuga aca Petro makigira mutungatiri makiuga aca uka mutumia Dorcas witu ni akuire makiregera hau matiendia kumenya kana ni anungaga in fact I think ona Peter nyarigiro eke mutumia na impact nene atia tondu mutumia ni uri just giving imagine tumira ndo tukuo kafurana ewe rakihena mutu bado ngima na waheki ugo mauga kiga muno atiriri mutumia ndaheanaga tondu ari mutongu tigotonga kwanza ni uraigua ni uratuma uge imagine kwanza hede yo gutuma ni manyu kana rege atuma na furana mikuha na kuruthi uria twatuma na mikuha
tondu ende gutia kiri machine kana ki imagine athia agetha mikuwa ndonaga tutwire tugetha mikuwa na kunginya tumite kuria mitito-ini ogetha tutume furana na ifaki furana icio ntuatumaga na tugekira tugatuma tuku tubagi twa uthi cukuru na tugekira yonge imagine mutumia wira uria munene arutaga ati tukumugima no angiakecire ndagukesha ni kuhoya na gutuma furana imwe no woyo na thiko igiri ni kuria na ima na ti furana ya urigwa ti ciana nyingi aratumira kwaja ni atumia adigwa so ni atumia agima you can imagine time psychologically kunoga kila kitu itekire akiria mwiri wake wothe na energy yake yothe no ta imagine ti sister yake aratumira ti ati nyina aratumira ti ciana ciake ti ciana ciake aratumira mutumia uyu atumagira atumia atoi so no mu atumirwo ni nginya ete ciongi so ni gwetanagwo ona ngia moka meke fellowship na ebi na Dorcas ni nguona nginya kwina ngionagia gutuma nguo by the way nigetha matume at least nigetha mahote kumeki gukinyira andu ingi na akimioya imwito nuona akioya ministry na akimituma na mandiko ma Ngai maraiga ati nginya gukuo gwake Ngai ndariganirwo atumia maririre mageta mutungatiri makimwira asa tutingitekia kiibage yake Petro mandiko ma Ngai maraigaga ati nginya Dorcas amuroririo akimwita Ari yatire Dorcas no gukira ukiri tamenya kwe andu maritwo ni Ngai ni undu wa kuheana ni undu wa kuruta tu uguo raiga tu ati ciana cikarorwo reke ngwira mutumia wi hau urathikiriria twana tu twakuro no guo muriaga mugathi Mombasa mugathi raha zenyu zote kumbuka kwina mwana utari na baba wa mwana uguo mutungatiri araiga ati hinda ria nakinya twako tutiri gia kuria na ni thiguku you can imagine rege okire Sunday ashirika aria twatiga igio akora nginya Sunday kere mumwe nawe mwaheangi inyo mwathi uguo ndirenda kwira mundu wi hau uguo giving is living so waheana mawiko maku no magagufuata Dorcas afuatirwo ni mawiko make magituma ariukio so nawe wahota kuheana Christmas 23 uririkano ni Ngai mandu turago hoyagira miaka mingi iroto nacio na kiriukio iguru tu ria kuheana gutuga ciana cia ndigwa ici baba wao ni Ngai so hendirio kumaririkana uririkane ritho ria Ngai ri iguru ria by the uraririkana ciana cia Ngai niguo ama no fan na ni joy how it takes na ni joy wega sometimes on day mugimo guo ni joy ria mundu afilagi so na ithuĩ by the way it is a ministry tukoragwo tuhetwo ni Ngai na muthuri wakwa na church ya PCF by the way we have a ministry tago hold permission uguo nawe you are an orphan ukurite utari na aciari matari ho okay makwite ndekire mugimo guo no ti ati ngiri na uge muingi guo I know what it feels ati gukorwo nduri na aciari urathie kuona gicagi ya mom dad nginya Christmas irakinyo kariguo unaenda wapi very true so andu a Ngai niturore ciana icio ni kire ni golden opportunity very true Ngai atuhete so tutikarigane kabisa mundu witagwo Karo Elizabeth Wanjarauga atiriri ndigukuma rurui na ni ndarathimwo muno ni kiugo kiu ki uhoro wa kuheana na gutugana ati kwina cioneki kuriukio ni undu tu wa fura neo kare kana ukuhe muthini kana mutumia wa ndigo ni kuri na biashara ciko in fact kwi maundu Ngai gwika manene muno ti tondu wa kuhoya kana kwihinga ti tondu uri gukorwo wirutaniirie no ni tondu wa gutuma kana kau gathi gatheke gathie gakene ure we unyendete na we urathikiriria muthenya wa Thursday ni kiumia turorete mweri 23 nie nawe ni tugakorwo tugithi kuria Morning Star Children's Home ikoragwo ria fai house center Morning Star hau kwina ciana ta 60 cirabatara kwina iritu nginya agima no uthio tugurire sanitary towels onoko tunigire na mundu witagwo Kamau wa Kamlesh ni mumemerekia wa gukwa njira atiriri ni agatuhe sanitary towels cia kuigana tuiritu ta 30 koguo ri Ngai witu ni mwihokeku muno riu we angikorwo we hau ri wina nguo cia ciana ri ona ungiukotiga haha DSM place haha Media Max uciohe wega uge Karitei na hure thimu ni cikugirwo na nake nguhe namba ya thimu tono ko wi haraihu na no korwo kienda kunyitanira hamwe na ithu 0704 14 6633 0704 14 araniria Natasha ni kirigenda muno mane tugathie ona kungihoteke kama ugure kiuragura na ni kiundira kwira muno ciana icio ni irabatara stationaries sanitary towels stationaries indo iria ihuthagirwo ni twana cia CBC ni uciui nguo
uka na makiria mothe ri tuthie muthenya ucio ri ciana icio cione atata wao tuthi tuma encourage tumere onokorwo ni kurogotwo mwarogotirwo onoko muikitio tariu hena tumahatha twi hau twa miaka 2 na nuthu twarogotirwo kioro mundu atuikitie kioro riu ri Ngai agatuhe muoyo niguo na mutumia gwitwo mama Sandra Ngai akamuhe ngoro nene muno ati orokira rucini na ciana utoi ni cia ciana ciene na ni wagirire gukorwo wi responsible na igikura nyitanire na ithui Christmas ino ndukareke ithire utahutitie muturire wa mundu. Amen. Reverend Joyfrey Ngugi oyo haha yes kiugo kia mwisho wina kiugo kingi riu ungitumireria na kiugo tukihoya uria ndiraigua PK ni undu uyu uma prophetic very true tondu na mathomo ma no ndinagibanga ma niguo na ni ndamaka muno nie ngwenda tuhoe umite kwi Ngai tuhoere andu revival yes tuhoere andu kuriukirio cioneki tondu Ngai ni aheanaga kanya uhoro uyu ona we ti urarutiri ti urambiriirie ni Ngai urahandire very true nigetha athondeke kanya kandu kuriukio na ngiuga guo ni ngwenda kuga ona gikomba ni tukumio ni ngoretwo ngihujia gikomba andu acio makoretwo makihirwo ni miaki ni njui thaa ici me mitambo-ini thaa ici ungithie turendio twika meme na ni ngwenda ona tumaririkane magie na kuriukirio ni aria makuite ngoro Ngai amacokie hinya ungi mweru nigetha mwaka wa 2022 kiugo kiu oiga twina nduko nyingi muno tutari turarugia mwaka na mwathani ri muthenya umwe hari we ri ni munene muno koguo no nyende tuhoere andu acio na tuhoere andu aya Ngai arahutia na tucoke tumahoere undu umwe kuoya undu toyu wi utungata wa Ngai na ni njui kuhitukira undu ucio kwi mawiko Ngai egwika kuri we kwi cioneki egukuriukiria ringi rugite mwaka ni wathira riu ni ndaremwo ni kurikia nyumba iyo ni ndaremwo honokio no arema kwi maundu Ngai egututhura tondu Ngai atuthura maundu riria na ithu twetikira kuingira na ithu na Ibrahimu ndagitirie mwana nigetha nake atuo baba wa ruriri koguo ni ngwenda tuhoye undu ucio na no nyende itoe kana ihinda ni rigutwitikiria tuthomere thiini wa Mathayo 22 uhoro uyu wotuganire ona Ngai atwitirie atutuge niguo PK imenya Ngai ena indo ciaku nyingi muno no na ngari uratwara iyo ni level imwe na he ingi cia iguru amen no na maisha mau uraikara ungitia Ngai uthia ugikuraga netha ndukamumenyere ta makaginya thuri aria me mbere ya Ngai na mbere ya Ngai hena thuri 24 maheagwo nginya thumbi cia thahabu makaremwo ni gwikira tondu marona utugi ungi mbere ndukaiganire kirathi kiu ri ona kuheana gugu turaheana na mwaka ungi tuheane tutiheana tuhare njiraga andu aria ma support ministry yakwa atiriri nie ndimetaga Kingdom Financiers andu acio matiraheana umuthi rucio mage kuheana acha maria maraheana 10,000 rucio makaiheana 100 to ni kindu Ngai agutwite muberethi no riu gitweka mkono birika no na birika no ina mirio no sukumireirwo tindikiririo ni ukona Ngai no ehinyagiriria gukure to no aria mafuruagi kiu githima Ngai ndatirekaga githire muhari uyu wa 22 Mathayo 22 tuthome tu muhari uyu tucoke tuhoere andu aya Ngai ungiambia kenda nigetha wone Ngai ni mutugani arauga atiri thiei njira-ini na andu othe aria mukuona mumetire iruga ria uhiki nacio ndungata icio igigithie igita andu aria othe cionire igita andu ega na oru tanyita hau PK nayo nyumba ya iruga ikiyura ageni nyita mundu geni ni mutugo wa Ngai ona ithue twari andu oru muno na aganu ni ta ndatura ndihuka PK guko hukite miaka kuma mwaka wa 2009 ni ngoretwo ngihuka na Ngai ni andutire ku ta maka Ngai atucomoraga ku mikira-ini ya bara ndi imwete andu ega na oru mumarehe iruga-ini njuge atiriri ni tuhoeni mwaka uyu utanathira kwi utugi wa magegania ma Ngai igucererwo ni Ngai akugegie aguthakarie tondu riri nikio kiene kia thiguku
koguo ri nituhoe andu mathengerio maroho ma gwiciria kwiita niguo ati mucio waku niguo guthira thiguku ati niguo kura kwa muthuri thiguku na ngoma ingi cicokagia mundu kuria uimire icio maroho mau ma ndira nĩ kwĩ maroho mau ma ngome icio cia ndira rĩu tukinye ihinda na tuhoe ihoya rĩmwe muthenya wa umuthi atĩ nĩ tũratugana no tugi wa magegania ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ no ũrĩa Ngai mũtĩ ũrĩa ũciaraga matunda ma macungwa ndũngĩciara ndimũ na angĩkorwo Ngai witũ aciaraga wendo na gũtugana ĩtuo ũrauga atĩ metwa acio memekĩra-inĩ moke iruga-inĩ ona ithuĩ tũrĩete iruga kabisa na no nginya muthenya wa umuthi tukuhoera andu ucio ũragiĩkĩra nau na madeni to nginya ũngĩ no ende gũtugana no maruo marĩa aragira nĩ tũkũmũhoera Ngai ũyũ no wa matha na rũcinĩ rwa umuthi ningĩ mũndũ ũcio ũngĩ amenye nĩ kũrĩ na ũhonokio na wanyitana na Jesu he thayũ wa ma thĩinĩ wa Johana 14:47 thayũ wa ma hakiri ciaku ihore atĩ ũkĩrĩa mũgate ũcio ona kũrĩa na thũthũkũma ũkũigua wĩ mũrathime tondũ nginya ndũkĩrĩ thibitarĩ ona nĩwe gũthiĩ kũrora acio me thibitarĩ mũtigere maĩ ma kũnyua haleluya. My goodness, ndenda tu ndagika o ici igire uhoene tondu wocio ratuthikiriria kwina mundu ratuthikiriria ndirona message nyingi muno ya pastor hoere ndi murwaru ndiramuthikiriria ndi thibitari Kenyatta ucio ratuthikiriria na gathimu no ngiura twandikira akauga hoera ni tondu mucie wakwa ni ukoretwo na githagathago muno na ngororere mundu ungi haha nake ndikwenda gutinda ngiuga ritwa riake no arauga atiriri please niweke kwa maombi Mungu nikumbuke nilifungiwa nyumba saa 2 niko kwa jirani Ngai aroririkana andu acio othe ndagika icio igĩrĩ let's pray for them amen tukumahoera Ngai amomĩrĩrie na nĩ arĩhanagira manyumba Ngai na nĩ acoka akaririkana ahonanagia aneka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na we tũrahoya nawe ĩtĩkia Ngai Bible iratwira thĩinĩ wa John 14 ũngĩambia ĩmwe ĩtĩkia no ĩtĩkĩtie Ngai ĩtĩkia rĩu Jesu nĩ to nĩ aratũthondekera ihinda rĩega rekei tũhoe twĩre Ngai atwĩke maũndũ mega atwĩte iruga-inĩ rĩa thayũ wake rekei tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru ona hinya ũrĩa uma maguta-inĩ ma Roho Mũtheru na rũcinĩ rwa umuthi mitambo-inĩ handũ hothe tũranyitwo handũ hothe tũrathikĩrĩrio ona nja ya bũrũri ũyũ mathibitarĩ-inĩ na njera na arĩa me ngari-inĩ na arĩa me mathoko-inĩ Mwathani na angĩ makuĩte ngoro na maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ Ngai handũ hothe Mwathani thauti citũ yakinya twaitua maguta ma Roho Mũtheru matũ-inĩ ma athikĩrĩria aitũ Ngai wa matu-inĩ tũkĩaria thigũkũ ya kĩroho ĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ĩtũmaga andũ magĩe thayũ ĩtũmaga andũ mahone ĩtũmaga andũ marĩhĩrwo mathirĩ kũrĩ atumia kũrĩ athuri mena mathirĩ kũrĩ anake Ngai wa matu-inĩ maraigua no matige atumia ao nĩ mathĩna mathirĩ kwĩ andũ angĩ maroria thigũkũ teno no madeni na angĩ nĩohe angĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ maraigua kwĩita na maũndũ maingĩ maritũ Ngai Mwathani ndakũma roho ũyũ wa gũtũma andũ makue ngoro Mwathani ndahoya tha ciaku Daudi nĩ akinyire ihinda akiuga na tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ Ngai ndaria ũguo gwathererũka na nĩ ũtũreheire ihinda ta rĩrĩ Ngai tũtuĩke kwĩgagũra andũ a kwĩgagũra kĩroho Mwathani ndakũhoya ihoya rĩmwe na ndungata ici cia Ngai hamwe Ngai na ngwatanĩro ya igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu ũrĩa tũtũmĩte thĩ ĩno kũhunjia andũ aya marĩhĩre mathirĩ mao mathengerie ruo Ngai angĩ nginya makĩrire kũheana ũguo maraigua tũkĩaria Ngai mangĩ makoria ingĩruta kũcia kũheana Ngai rĩu matuge ndukũ ici nĩ nyingĩ mũno ndukũ ĩmwe nĩ nene harĩ we Ngai andũ aya ndamakũmĩra roho ũyũ wa mathĩna roho ũyũ wa madeni roho ũyũ Ngai wa matu-inĩ wa gũtũra thibitarĩ roho ũyũ Ngai angĩ ndĩraigua mũthamaki mwega matirĩ ciana nĩ maroria mangĩruta ciana kũma ihiko ciao cia kwĩgũthira Ngai ndakũma roho ũyũ wa mathĩna matikũgiĩka rĩngĩ makwĩhoke Ngai nĩ ndahoera nginya angĩ Ngai mangĩrirĩrio honokio reke Jesu Kristo ngoro ici Mwathani tondũ honokio nĩ kĩheo reke igĩe na kĩheo kĩa honokio nĩ ndamarathima na baba mũthamaki mwega arĩa othe mangĩigua kũnyitanĩra na ithuĩ Ngai ha ũhoro wa gũteithania ciana ta ici tũraigua gũthiĩ kũrora Ngai Mwathani nĩ twamarathima indo ciao Ngai tikwatako nĩ ũrĩa mũru Ngai twamahoera ũgitĩri waku Ngai twamahoera atĩ hatirĩ ihinda rĩa kuona mĩtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na thabarĩ-inĩ iria ciothe Ngai wa matu-inĩ cigũkorwo ci cia Christmas ĩno Ngai tũkahoya ũndũ ũmwe atĩ nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ gũtirĩ na mĩtino tũkwenda kuona TV-inĩ
ingĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ĩkawega Ngai ngumo no cigũcokerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki. Twamarathima nĩ ũndũ wa na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme FM rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, hamwe na aruti wĩra aitũ, hamwe Ngai wa matu na Kameme handũ hothe ya Roma. Ngai wa matu tũrathime no twĩke wega nĩgetha tũkũcokerie ngatho hingo ciothe. Tũhe thigũkũ thaka, thigũkũ ĩna riri wa Ngai, thigũkũ ĩrakũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na nĩ twetĩkia. Amen and amen. Etago Reverend Geoffrey Ngugi kuma kuria Peace Christian Fellowship mwena wa Kariubangi. Na kwa mũndũ ũngĩenda gũcera kanitha-inĩ, kwa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe no nyende tuhene namba ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda hihi makĩria kwaranĩria nawe. Amen. Reverend Geoffrey Ngugi Kamau aumĩte Kariubangi Peace Christian Fellowship, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 23 78 71. Ndĩmĩcokere hĩndĩ ĩngĩ 0727 23 78 71. Na Facebook Geoffrey Ngugi, waingĩra tu Geoffrey Ngugi nĩ ũkũnyita Facebook. Kanitha wĩ harĩa Kariubangi, ona ũngĩingĩra namba 14 umĩte town, kana wakinya Kariubangi North he police post na he thukuru ĩtagwo Kariubangi Girls. We are just opposite. Torio hau Kariubangi Girls opposite. Na woka nĩ tũkũnyitanĩra na twagwĩtĩra thigũkũ nene mũno twĩna mweri 26 Boxing Day. Ũka tũrĩanĩre. Amen. Twĩre Jesu nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na kũnyua rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Kabisa, thank you so very much. Amen. Amen. Pastor Mary. Yes. Rĩu nĩwona ntwarathimwo nĩ Ngai. Kabisa tũrathime. Yes. We thank God. Amen. Nĩ ihinda rĩu atũhe. It is a golden opportunity. Na nĩ twakena Ngai nĩ ũndũ wa Kameme FM. Ngai arathime Kameme FM. Ametware kũndũ kũraihu. Tondũ nĩ atũmona ithuĩ tũiguĩke kũndũ kũraihu. Na pia igũrũ rĩtambũrĩke. So hakwa ni no kuga Ngai amũrathime athikĩrĩrie itu othe arĩa matũthikĩrĩria. Ndageithia pia kanitha wa PCF tũtikũmageithĩtie. Na Hope Mission nĩ twamageithia. Na pia nĩ twageithia Hana Gacanja. Aciari itu othe kũrĩa marĩ kũrĩa Mũrang'a. My in-law. Ngai amarathime na meke wega. Sisters and brothers, God bless you so much. Nĩ tũmwendete twĩ Kameme FM. Wega wa Ngai umukunike. So Christmas ndamuwish Merry Christmas and Happy New Year in advance. So Ngai amũrathime nĩ tũmwendete na nĩ tũĩ nĩ mũgũthi kũndũ kũraihu. Na ũguo twaiga giving is living. Heana na nĩ ũgũtũra. So God bless you so much. Nĩ twakena Kameme nĩ tũre. Amen and amen. Katera gĩcerũ arehare pick up mani. Gĩcerũ arehare pick up na thutha. No nyitere nĩ onoru by the way. Mekire oneria onewe ke by the way ici ciarĩ ndĩna cio cokanĩria 10 nĩ njega ici nĩ mũgwanja rĩu ni ikĩrĩ njega ciatigara ithatũ sawa ici ĩtatu no mbũri ũranjĩra tũnyike rĩ twacitwara kũ ici rĩu mũikari wa Mũkũyũ Mũrang'a nĩwe tũrahe date ya gatano gaka tũkĩhũmũka ũkocemanie na Mansai Monakata ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ Mũrang'a nĩ gatano gaka tũkĩhũmũka tumagarĩtio nĩ Loto arĩa magakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki Emmanuel,
kabisa etagwo ngina gacanja rwimbo rwega muno rwitagwo ndi makiria ya mutorania wakamemeke ukamwingi mundu gwitwo Agimose. A very good morning Sergeant Washire kule mwena wa Kamiti anu akariukie kule kundu gwitagwo Indiana anajira twana tu nega tutwarira sanitary towels 50 packets. Wow, ngayaroko rathiba muno anu mwale wa kariukie we kule Indiana. Lydia wa Mathai na Jacinta Kimotho. A very good morning, asante sana na we uragithie na mbere gututhikiriria. Lydia wa Mathai ni ndacokia ngatho we uratwandikira thiini wa Facebook. You are a great person na kuona Ngai ni akuhete muthenya uyu wa kirathimo na reke nguririkanie ngwire atiriri ni kuri Ngai matuine na Ngai uyu ni mwihokeku muno tondu Ngai uyu ndari mundu oragia kiuria giuka gukurathima. In fact rucini rwa muthi ni kuri na maundu Ngai egugwikira nginya we mwenyewe umake. Thengio muno Esther Kiai na gutiri mundu umenyaga kiria twikaga tuikaraga na mwihoko na tukaga gukua ngoro na tukeyumiriria. Ni rucini rwa muthi ngwenda gukwira atiriri ndugakue ngoro gwiyumiririe ni kuri Ngai wikaga maundu. Heru broini ruo ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thini wake maundu ni mahotekekaga. Wa njaro karaja wa digital ruthiaga uguo tawara wage kunina kaharama menya kama. Very good morning my brother John Gary Philip kuma kure mwena wa wananchi bushari. Na leo John Gary Philip, kumbuka tunaenda kuona watoto tarehe 23 pale Riafai. Wapelekea hata kama ni nyama kilo 2 wakule na Mungu atakubariki. Mwonjere wa waya tariki 23 tugacemania kuria Riafai tuthi tuthake na ciana icio na tumatwarire mutu na ni turathimite wega guku ni gwa kamemeke ukamwingi na 20014 ni gukorogirora ndomiriri yaku angikorwo kwina mundu ucio urenda kuwisha Merry Christmas. Turorete Christmas actually iroka turorete kiumia turorete na gitumi gia Christmas niguo twakorwo tukirwo ni ndungata ya Ngai Pastor Mary na Reverend Joyfrey ati gitumi gia Christmas ni kuonania wendo, ti kwaria wendo, ni kuwonania na ciiko. Ni hindi ria woya giko woya ikinya ria gutuika kirathimo kwi mundu Christmas ino. Na to Christmas ni peke yake gwirire ni kuri na mirango etahinguragwo ni mahoya, ni kuri na mirango etahinguragwo ni kwihinga, ni kuri na mirango etahinguragwo ni kio. Mirango ino hinguragwo tu ni tondu wa kuheana, kuririkana muthini, kuririkana mutumia wa ndigwa na mwana wa ndigwa. Kwina mirango iyo noyo shafi ingihingurwo na nikio Biblia irauga atiriri he loves a cheerful giver. Mundu ucio hianaga mukenu ni kuri na mirango Ngai egukuhingurira in the name of Jesus Christ. Na otomutugo ni ngoragwo ngikwira ati ni ndigagirira atiriri o ni ndagia na kanya ga guthaka rwimbo rwa muini toi muini tutare twa muigwa oyo etagwo no ndrenda rwimbo rwa mundu wetagwo Esther Kiai ni we ndirakorwo ngietha na no ngoro itamui no mani atiriri Ngai ni akuwi makiria na Ngai ni egugwikira maundu manene because he's a faithful God. He's a very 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 faithful God. Kabisa oyo etagwo Esther Kiai rwimbo rwitagwo ni wambararitio mutambo-ini wa kamemeka ukamwigitigaretie ndagika 5 cia hadethi na ashara. Ngai witu ni mwihokeku. A Merry Christmas and a very good morning. Wagasoni, good morning. Ena mundu witagwo wa Chris wa Deco. Odugete nawo ni muingi mwathani itangihota utariria tuge Maria utekeire ni uete mehomo ya moya na ukahe ogima wa mwere elare aihagia koro wanyederia dikihota ikinyeria kuhura
kabisa ageto Esther Kerry mutabwini wa Kamemeka ukamwigi my brother Kenywa wa maono Lance na thank you so much Kenywa wa maono we ni wi haria mundu akoragwo aikurukitio the fio koguo tariki 23 ugakenyitanira na ithuĩ twana turia tugure ona kono bagiti nya cia mutu tuthie tumere guka wao Kenywa wa maono na matumira mutu thank you muno Tasha ni tondu wa wira mwega uraruta no waranirie na Tasha kugerera 0704 146633 yo ni ona mbere mugerania na Tasha na Mary Hope Mary Hope ne gukorwo agituteithiriria na coordinate aria magathi kurugira twana tu tariki 23 uria ne go coordinate uria wothe ciana icio ngui icio igukinya koguo ne njui ni tugukorwo tukiaraniria na Mary Hope in the course of the week agikorwo wina nguo agikorwo wina mafuku bairo indo kindu giothe ungikorwo nakio ni tukanyitanira nawe my brother Joroge James we ne njui ndo ndigaga ne njui no tugagithie kuu riu nie na Karanja wa digital tuge horo tuge Merry Christmas ngai akurathime muno oginyagia muthenya wa rucio nie gitige kigoro giherere muthuri hete gitio muno gwituka tonya wa mboguo na niturahoera muthuri ugwitwo toria baba wa Pastor Ben kana mutheki ngai nigetha ngai amuririkane na muhe thayo na makiria muhonie na muhererie ruo rwa mwiri ni tondu muthuri ucio ni murathime njuguna wa ruthuri ngai arokurathime muno ndukariganirwo tariki 23 tugakorwo kuria Liafai Morning Star Children's Home turianire thiguku na ciana icio na ngai ni egukurathima. Koretwo gikiega nakio kirekerero kiragithuka nijemanitie na hinya uria munene uria ugugicenjia muturire wa ithuĩ ria Ngai uria urugamagia matonge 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 kio tutingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai uria mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai uria mũnene wa ita hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonge